Hahuna kieha neitambite mwena wa Loiwat muhaka-ini wa kaunti cia Baringo na Elgeyo Marakwet thutha wa tharikira cia ekinaĩ a ũici wa mahiũ gũtiga andũ 8 makuĩte, erĩ marĩ ciana cia cukuru iria ciraumĩte rũĩ rwa Kerio gũtaha maĩ. Mahiũ makiria ma 1,000 nĩ maiyĩtwo tharikira-inĩ ĩno. Ng'ombe ya Loiwat sublocation, Loiwat location, ng'ombe jumla ni ng'ombe 1161 na ya Kimnai ni ng'ombe 230. Njukanĩrĩro ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Kerio Valley ciĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu iria rehete wagi wa nyeki na maĩ. Sisi watu hapa sasa tumependa amani kabisa, lakini chenye inatupeleka sasa tupatane na Marakwet ni maji. Hata hatungepatana kabisa maji. Hiyo kitu ndio imetufanya tufike huko, nao sasa wanakuja mtoni kutungoja mtoni. Tension sasa kwa hii area, mashule wameokopa kwenda shule, wanafunzi wameokopa kwenda shule, na hata wase sasa hakuna penye wanakaa, na hata sisi wengine kama youth tumepata tension kutaka tutembei, hata mapadabara sasa hawatembei. Sasa kama jana watoto wengi waliuliwa wadogo wenye walikuwa wanaenda kuchunga ng'ombe huko, sababu wanaendea hiyo maji. Sasa kwa huku tena hakuna nyasi, ile nyasi tunatumia ni ile kwa upande wa Kerio Valley huko. Kiumia kihituku ruhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ rweranĩire kũhũrana na ekinaĩ aya na hinya ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩka harĩ imaramari, kuona ciĩko ici cikoretwo cigĩthararia thayũ nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ ici cia arĩithi kwĩrĩhĩria na gũcokia mĩtũrĩre yao na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kinyugo Mwaura.